Nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngamwamũkĩra ndĩ na gĩkeno nĩgetha tũrathimanĩrwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. We Ngai-rĩ, nyũmbĩra ngoro theru thĩinĩ wakwa, na ũnjerũhĩrie roho wa kwĩhokeka thĩinĩ wakwa. Ndũkanyingate nyume harĩ we, o na kana weherie roho waku mũtheru kuuma thĩinĩ wakwa. Njokeria gĩkeno kĩrĩa kĩa ũhonokio waku, na ũũhe roho wa kũndũũria ngwathĩkagĩra. Tũhoe. Thengiũ Mwathani, we ũtũtugĩte na maũndũ maingĩ mũno, na nĩtũgũkũgathĩra ũhoro wa ũtugi waku mũnene wa gũtũhe kĩheo kĩa Roho waku mũtheru. Na tũgagũthaitha atĩ ona ihinda rĩrĩ twĩ mbere-inĩ yaku, atũtaũrĩre na atũteithie kũmenyera ũrĩa ũtwendeire thĩinĩ wa kiugo gĩaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa mbuku-inĩ ya Ezekieli 36, na ngũthoma kuma mũhari wa 25 kinya wa 27. Nĩngamũminjaminjĩria maĩ matheru, na inyuĩ nĩmũgathera. Nĩ niĩ ngamũtheria mũthirwo nĩ thahu wanyu wothe, na ndĩmũtherie kuma kũrĩ mĩhianano yanyu yothe. Nĩngamũhe ngoro njerũ, na njĩkĩre roho mwerũ thĩinĩ wanyu. Nĩngamwehereria ngoro yanyu ya ihiga, na ndĩmũhe ngoro ya nyama. Na nĩngekĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, na ndũme mũrũmagĩrĩre watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, na mũmenyagĩrĩre kũrũmia mawatho makwa. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa mbuku ya Aroma 8, ngwanjia mũhari wa 5 nginya wa 9. Andũ arĩa matũũraga kũringana na mwĩrĩ ũyũ wĩhagia, meciragia o maũndũ marĩa mwĩrĩ ũcio wendaga. No arĩa matũũraga kũringana na Roho, meciragia o maũndũ marĩa mendagwo nĩ Roho. Meciria ma mũndũ mwĩhia marehaga gĩkuũ, no meciria marĩa maathagwo nĩ Roho marehaga muoyo na thayũ. Meciria marĩa mehagia marĩ ũthũ na Ngai. Meciria macio matiathĩkagĩra watho wa Ngai, o na matingĩhota gwĩka ũguo. Andũ arĩa maathagwo nĩ mwĩrĩ ũyũ wĩhagia matingĩhota gũkenia Ngai. No rĩrĩ, inyuĩ mũtiathagwo nĩ mwĩrĩ ũyũ wĩhagia, no mwathagwo nĩ Roho, na angĩkorwo Roho wa Ngai atũũraga thĩinĩ wanyu. No rĩrĩ, mũndũ o wothe ũtarĩ na Roho wa Kristo, ũcio ti wa Kristo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa Roho Mũtheru, na ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Roho Mũtheru, kana rĩrĩa Roho Mũtheru egwathana thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mũkristiano. Nĩ honoketio nĩ Mwathani, na akanginyĩria ũtugi wake na tha ciake, na akahe kĩĩrĩgĩrĩro rũcinĩ rwega. Thĩinĩ wa ithoma rĩrĩa twathoma thĩinĩ wa mbuku ya Ezekiel, ici nĩ ciugo njega mũno cia ciĩranĩro iria Ngai arĩirie ciana cia Isiraeli cia kũmacokereria. Na thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa kũmacokereria nĩ hakĩrĩ ningĩ ciugo njega mũno. Rĩrĩa ameraga mũhari ũyũ wa 25 atĩ nĩ ngamũminjaminjĩria maĩ matheru, na inyuĩ nĩ mũgathera. Na nĩngamũtheria thahu wanyu wothe, na ndĩmũtherie kuma kwĩ mĩhianano yanyu. Na njĩra ĩngĩ nĩngamwehereria wĩhia wanyu, maũndũ marĩa maherithĩirio nĩ Ngai, na marĩa mothe mekĩte na hau kabere. Ngai ameraga atĩ nĩngwanjanĩrĩria na inyuĩ na njĩra njerũ. Na thĩinĩ wa gũcokererio na kwambanĩrĩria na Ngai na njĩra njerũ, nĩ amerĩire ũndũ wa bata mũno mũhari wa 26, nĩngamũhe ngoro njerũ na njĩkĩre roho mwerũ thĩinĩ wanyu, ndĩmwehererie ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga, ndĩmũhe ngoro ya nyama. Nĩngekĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, ndũme mũrũmagĩrĩre watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, na mũmenyagĩrĩre kũrũmia watho wakwa. Rĩrĩa tũreciria ũhoro wa ũthamaki wa roho wa Ngai kana wathani wa roho wa Ngai, nĩ ũndũ wa bata mũno gwĩciria na makĩria ciugo ici ndikĩru mũno, tondũ rĩrĩa Ngai eragĩra aheana kĩĩranĩro gĩkĩ harĩ ciana cia Isiraeli, ameraga ndarĩkia kũmũtheria nĩngamũhe ngoro ĩngĩ na njĩkĩre roho wakwa thĩinĩ wanyu. Roho ũcio ngekĩra thĩinĩ wanyu nĩagatũma mũrũmagĩrĩre watho wakwa na irĩra cia kũrũmĩrĩrwo, na mũmenyagĩrĩre kũmenyerera, tondũ mbere aya twerwo kwehererio ngoro ĩno nyũmũ ta ihiga, nĩ ngoro ĩtaiguaga wendi wa Ngai, ngoro ĩteharĩirie kũigua, ngoro ĩtararutithania wĩra na Ngai, ngoro ĩtaranyotera maũndũ marĩa me ma ũngai. Gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩa bata mũno, kwĩrwo na njĩra ĩngĩ nĩngatũma thĩinĩ wanyu kũgĩe na ũgarũrũku. Rĩrĩa mũndũ ahonoka kana rĩrĩa egwĩtĩkĩra Mwathani Jesu Kristo, akoragwo akĩgĩa na ihinda rĩrĩ rĩa gũtherio na kũrekerwo mehia mothe na kwambĩrĩria rita rĩerũ na Ngai, to ũũ andũ a Isiraeli meragĩrwo ũhoro wa mahinda maya marĩ mbere yao. Na makĩrwo, nĩngekĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu. Rĩrĩa mũndũ egũhonoka kana mahinda maya ma kwamũkĩra Jesu Kristo arĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yake, akoragwo oimĩte wathani-inĩ ũngĩ. Ũmwe nĩ wathani wa kũrũa na Ngai, wathani wa kwaga gũthikĩrĩria Ngai, wathani wa ũremi. Na mũndũ ũyũ ũragarũrũka ona arĩkia kũrekerwo, kwĩ mawĩra manene mũno makoragwo makĩrutĩka thĩinĩ wa ngoro ĩno, namo marutagwo nĩ roho wa Ngai. Kũgarũra mũndũ ũyũ uma na wathani ũngĩ, na nĩ kũrĩ wathani ũrĩa ũratonya ngoro-inĩ, tondũ kuma na wathani wa mwĩrĩ ta ũrĩa Paulo arawĩta thĩinĩ wa ciugo iria twathoma thĩinĩ wa Roma 8. Mũhari wa 5 ũroiga arĩa matũũraga kũringana na mwĩrĩ ũyũ wĩhagia meciragio maũndũ ma mwĩrĩ ũcio wenda, maũndũ marĩa mwĩrĩ ũcio wendaga. Na arĩa matũũraga kũringana na Roho meciragia maũndũ marĩa mendagwo nĩ Roho. Rĩrĩa mũndũ ena kũu na nja ya wega wa Ngai, e rungu rwa wathani ũngĩ, na wathani o wothe nĩ ũrĩ mawatho maguo na njĩra ĩrĩa ũhingagia maũndũ maguo. Mũndũ rĩrĩa e rungu rwa wathani wa mwĩrĩ ũyũ na maũndũ ma thĩ ĩno, meciria ma mũndũ makoragwo merekanĩrĩire na kũhingia ũrĩa mwĩrĩ wendaga na ũthamaki wa gũkũ thĩ ĩno. Naguo ũthamaki wa Roho wa Ngai rĩrĩa wĩ thĩinĩ watonya mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, ũmwerekagĩrĩria harĩ ũhoro wa Ngai na ũrĩa Ngai endaga na meciria-inĩ ma Ngai. He mũini thĩinĩ wa nyĩmbo cia kĩroho cia kũguna maroho, rwĩmbo rũinagwo ũũ: Wathani wa Roho watonya ngoro, nĩũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Tigaga gũtuĩka ta wĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ, wĩcirie wega mũno mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Rĩrĩa ũhoro wa Roho, oro wathani wa Roho watonya ngoro, ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ. Tondũ rĩrĩa mũndũ e rungu rwa wathani wa mwĩrĩ, mũndũ akoragwo e mũrĩu wa maũndũ ma thĩ. Maũndũ marĩa mũndũ anyotagĩra na ahũtagĩra nĩ marĩa maringaine ũhoro wa mwĩrĩ na maũndũ ma thĩ. Rĩrĩa wathani wa Roho watonya ngoro, ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ. Wathani, rĩrĩa Roho egwathana thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, wĩra ũmwe wake nĩ gũteithia rĩrĩa ũgarũrũku wa mothamaki maya ũrahanĩka ũhoro wa mũndũ ũyũ wetĩkia kũgarũra mwathanĩre. Na Roho Mũtheru ũndũ ũmwe ambaga kũrehe nĩ ũhoro ũcio wa mũndũ kwehererwo nĩ ũhoro ũcio wa ngoro ya ihiga ĩrĩa ĩrũaga na kwenda kwa Ngai, ĩrĩa ĩtaiguaga Ngai, ĩkarehe ũhoro wa kũnyotera kiugo kĩa Ngai na kũigua atĩ Ngai nĩwe anja ya maũndũ maitũ ma mũtũrĩre, na atĩ maũndũ mothe maitũ icokio rĩamo riumaga he Ngai. Na ngoro ya mũndũ nĩ ĩgĩaga na thayũ mũno rĩrĩa yakinya gwĩtĩkia kũmathia kĩrĩra kuma he Ngai kũhĩtũkĩra he kiugo gĩake na mahoya, na kũigua atĩ ithuĩ nĩ tũiganĩtwo nĩ Ngai. Ũcio nĩ wĩra mũnene mũno ũrutĩkaga. Rĩrĩa tũkuga atĩ twĩ watho-inĩ wa roho, nĩ kuga atĩ thirikari nĩ igarũrũkanĩte. Mbere mũtũrĩre wa mũndũ atarĩ thĩinĩ wa Kristo akoragwo wathani-inĩ ũngĩ, na rĩrĩa twatonya wathani-inĩ ũyũ wa kĩroho, nĩ twamũranagio nĩ ũhoro wa wĩhia na kwenda kwa mwĩrĩ. Na nĩguo na nĩguo ciugo icio cia rwĩmbo rĩiga ũhoro wa roho watonya ngoro ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ. Nake Paulo akoiga nĩ twamũrithanĩtio na watho wa wĩhia na wa gĩkuũ thĩinĩ wa Roma 8 mũhari wa 2. Roma 8 mũhari wa 2 roiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũgera harĩ Jesu Kristo watho wa roho ũrĩa ũheaga muoyo wanjohorire kuma wĩhia wa gĩkuũ. Nĩ kũgerera kũrĩ Kristo, nĩ kũgerera harĩ Jesu Kristo watho wa roho ũrĩa ũheaga muoyo wanjohorithirie kuma kũrĩ wĩhia na gĩkuũ. Kũgerera kwĩ watho wa roho, tondũ rĩrĩa roho anjia gwathana atuohorithanagia kũrĩ watho wa wĩhia na gĩkuũ, agatũtonyia kũrĩ wathani-inĩ ũngĩ na akagarũra mwĩcirĩrie witũ. Andũ makoretwo makuĩtwo na matindĩkĩrĩirio nĩ maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ na mwĩcirĩrie wa mũhuro wa riũa, meciria mao makaheo mwerekero ũngĩ wa kũnyotera Ngai na kiugo gĩake. Ta ũrĩa erire Ezekiel, nĩngamũhe roho wakwa na inyuĩ nĩ mũkahingagia kana nĩ mũgathĩkagĩra mawathi makwa na mũgeragie kana na mwĩrutĩre mwĩamũrĩre kũmahingia, tondũ wathani wa roho nĩ ũtonyete thĩinĩ wa ngoro cianyu. Rĩrĩa ngoro ya mũndũ ĩ wathani-inĩ kana ĩrathamakĩrwo nĩ roho wa Ngai, nĩ kũrĩ na ũgarũrũku mũno mũnene mũno wonekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Maũndũ ma ndũire kana hinya na ũhoti wa ũmũndũ ititũhotithagia gũkinyanĩria ũrĩa Ngai endete. Nĩ tũbataraga kwamũkĩra roho mũtheru nĩgetha tũhote gũtwarana na meciria ma Ngai na tũkaheo hinya wa kũrũgamĩrĩra wĩtĩkio ũcio twĩtĩkĩtie. Thĩinĩ wa Atũmwo 1 mũhari wa 8 ũroiga atĩ nĩ mũkamũkĩra hinya wa roho mũtheru, nĩ mũkamũkĩra hinya roho mũtheru woka igũrũ rĩanyu. Nĩ mũkamũkĩra hinya roho mũtheru woka igũrũ rĩanyu, tondũ hinya ũcio wa kũrũa, hinya wa kũrũgamĩrĩra, hinya wa kwĩhanda ciumanaga na gũkorwo, ciumanaga na wathani wa roho rĩrĩa woka thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Meciria ma mũndũ makĩgarũrwo na makagĩa na muonere mwerũ wa maũndũ na magatua matua merũ ma gũthingata kĩrĩra kĩa Ngai na kũregana na maũndũ marĩa mataiguanĩte na wendi wa Ngai. Mũndũ agarũragwo Mũndũ ũrarũaga na wendi wa Ngai agatuĩka mũndũ ũrerirĩria gũthingata Ngai na kĩrĩra gĩake. Rĩrĩa tũkuga twĩ thĩinĩ wa roho na meciria maitũ me thĩinĩ wa roho, twĩ thĩinĩ wa roho, ũguo nĩ kuga atĩa? Tũthiaga twĩ thĩinĩ wa roho, tũtongoretio nĩ roho wa Ngai. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga kuma na thĩinĩ witũ kũrĩ ũrĩa roho mũtheru arathamakĩra meciria, agathamakĩra ngoro itũ na matua mothe maitũ na mwĩcirĩrie witũ nĩ werekanĩirio na wendi wa Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo roho mũtheru agĩthamaka. Mũtũrĩre wa mũndũ ũtongoretio nĩ roho wa Ngai na thĩinĩ wake nĩ kũgarũrĩtwo akagĩa na muonere ũyũ mwerũ, tondũ roho mũtheru nĩwe ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩnene kĩa ngoro yake na kĩa mwĩcirĩrie wake. Ũthamaki wa roho watonya ngoro ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ, ũkahehenja maũndũ ma mwĩtĩo na nguthi cia mwĩrĩ ũyũ, maũndũ marĩa makoretwo mahetwo cikaro na kĩrarĩrĩro nĩ wathani wa mwĩrĩ nĩ maimagwo ũikaro nĩ wathani wa roho. Na nĩ tondũ roho arutaga wĩra kuma na thĩinĩ, arutũrũraga maũndũ macio mothe maheagwo gĩikaro nĩ mwĩrĩ na wathani waguo, agatũma kũgĩe na maũndũ merũ marĩa namo maheagwo ũikaro nĩ roho wa Ngai, ta ũhoro wa ma na kwĩnyihia na gũtĩa Ngai na kũmathia kĩrĩra gĩake na kũnyotera maũndũ ma ũthingu. Maya nĩ maũndũ marĩa monekaga rungu rwa wathani wa roho, rungu rwa wathani wa roho. Mũndũ ehokaga Ngai na akaigua nĩwe wiki na agakorwo na thayũ umanĩte na gwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ roho. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Tito 2 mũhari wa 11 kinya wa 14, tondũ wega wa Ngai nĩ ũguũrĩtio kũrĩ andũ othe, ũrĩa ũrehaga ũhonokio, ũrĩa ũtũrutaga kuga ca kwĩ maũndũ marĩa mataiguanĩte na Ngai. Mũndũ e wika ndahotaga gũkinyĩra ũthingu wa Ngai, na nĩkĩo Ngai erire andũ a Ezekiel, ciana cia Isiraeli kwĩtĩra Ezekiel, nĩngamũhe roho wakwa ndĩwĩkĩre thĩinĩ wanyu, nĩgetha amũhotithie kũrũmagĩrĩra kĩrĩra gĩakwa gĩa kũrũmĩrĩrwo na mũkĩmenyagĩrĩre. Nĩngamwehereria ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga. Wega wa Ngai ũkaga to kana wathani wa roho wĩ thĩinĩ witũ, he handũ ũtũmaga ũthingaga mwanya mũnene mũno wa mũndũ gũkorwo atarĩ na ũhoti wa kũhingia wendi wa Ngai, ona rĩngĩ akĩriragĩria. No rĩrĩa roho wa Ngai oka thĩinĩ witũ, akora mũndũ ũtarĩ na ũhoti, mũndũ mũnyihĩre wa kũhingia ũthingu wa Ngai, roho mũtheru akanjia kũruta wĩra kuma wĩ thĩinĩ witũ, agathiĩka mwanya ũcio wa mũndũ ũtarĩ na ũhoti, agoka thĩinĩ witũ agĩtũhotithia. Na gũtũmenyithia meciria ma Ngai, na gũtwaranithia ngoro citũ na meciria ma Ngai, tondũ nĩ Ngai ũraruta wĩra kuma na thĩinĩ. Roho wa Ngai arutaga wĩra kuma na thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Jesu akĩarĩria Afarisai thĩinĩ wa Mathayo 23. Mũhari wa 26. Mũhari wa 25 akĩmera, kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ arutani a watho na Afarisai, hinga ici mũthambagia gĩkombe na mbakũri mwena wa nja, no thĩinĩ kũiyũire ũkoroku na kwenda kwĩhũnia. We mũfarisai ũyũ mũtumumu, amba ũthambie gĩkombe na mbakũri mwena wa thĩinĩ, naguo mwena wa nja naguo nĩ ũgũthera. Jesu akĩrutana na akĩra Afarisai, ambai mũthambie gĩkombe kuma na thĩinĩ, na gũkũ na nja nĩ gũgũthera. Tondũ matierekereirie harĩ wĩra ũyũ wa Roho Mũtheru ũrĩa arutaga na thĩinĩ. Tondũ Roho Mũtheru we ambagia gũtheria ngoro ya mũndũ kuma na thĩinĩ. Afarisai manjagia na nja, Roho Mũtheru anjagia na thĩinĩ, namo maciaro ma na nja makoneka. Ambĩrĩirie gũtheria na gũthagathaga mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie kuma na thĩinĩ. Roho Mũtheru ndambagia na nja ta Afarisai, anjagia na thĩinĩ, gĩkombe gĩathera na thĩinĩ, na nja gũgacoka gũgathera. Maciaro na mawĩko ma mũndũ ũrĩa mũthingu matikoragwo me ma kuonia andũ, no nĩ wĩra ũrutĩkaga na thĩinĩ, kuoneka gwagĩkorwo tondũ na thĩinĩ nĩ gũgĩtherire, ona nja kuo mawĩko macio makoneka. Maũndũ marĩa twĩtaga itunda rĩa Roho Mũtheru nĩ wĩra ũkoragwo ũrutĩtwo kuma na thĩinĩ wa mũkristiano nĩ Roho wa Ngai. Namo maũndũ macio tuonaga matikoragwo marĩ maũndũ ma kũigĩrĩrwo igũrũ, no nĩ maũndũ marĩa mambĩtie na thĩinĩ harĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Roho, magakorwo na thĩinĩ nĩ gũtherire, na nja kuo nĩ gũtheru. Amba we mũfarisai ũthambie gĩkombe na mbakũri mwena wa thĩinĩ, naguo mwena wa nja naguo nĩ ũgũthera. Roho anjagia na thĩinĩ. Jesu aceaga ũhoro wa philosophy kana principle ya Roho Mũtheru, kĩmera rutai wĩra ta ũrĩa Roho wa Ngai arutaga. Anjagia na thĩinĩ, rutai maũndũ manyu mwĩ thĩinĩ wa Roho, tondũ anjagia na thĩinĩ. Ndekaga maũndũ make no getha monwo, no monagwo tondũ kũrĩ wĩra mũrutĩku. Na thĩinĩ nĩ kwambĩte gũthera, gũkũ marĩa mangĩoneka maroneka tondũ na thĩinĩ nĩ gũtheru. Work from within, na maũndũ macio no marĩoneka na nja. Wĩra ũyũ wa Roho wa Ngai rĩrĩa Roho Mũtheru egũthamaka, Rĩrĩa wathani-inĩ wa Roho wa Ngai, Roho Mũtheru arehaga wathani, athamakaga, athamakaga kuma na thĩinĩ. Nĩ ũthamaki, ũhoro wa Roho Mũtheru to kĩndũ, nĩ ũthamaki mũnene ũkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa wetĩkia, na ũkanjia gwĩka maũndũ manene ma kũruta mũndũ ũyũ ũthamaki-inĩ ũrĩa ararĩ, ũgatũtonya ũthamaki-inĩ ũngĩ mwerũ wĩna matho mwerũ na mũikarĩre mwerũ. Ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno wa kwĩrirĩrio wa ũrĩa Roho Mũtheru arutaga wĩra wa gũtũgarũra na gũtũruta ũthamaki-inĩ ũngĩ na mawatho maguo. A transition from the raw, the flesh, kũgarũrũka gũkũ gwa gũtũruta wathani-inĩ wa mwĩrĩ na maũndũ ma thĩ, na gũgatũrehe ũthamaki-inĩ wa Ngai, wathani-inĩ wa Roho, na mũtũrĩre mwerũ na mwĩcirĩrie mwerũ. Andũ mekũrũaga na wendi wa Ngai, tũgatua andũ maranyotera wendi wa Ngai. Mwathani agoca. Andũ moima thũ cia Ngai magĩtuĩka arata a Ngai. Ũgarũrũku ũyũ wonekaga rĩrĩa twarekereria ũthamaki wa Roho. Ũthamaki wa Roho watonya, wathani wa Roho watonya ngoro, nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ, nĩ ũturutũrũraga maũndũ marĩa mothe mahetwo kĩraro nĩ mwĩrĩ, ũgatonya ũthamaki-inĩ ũngĩ mwerũ. Ũthamaki mwega nĩ ũrehaga ũgacĩru, ũthamaki mũũru nĩ ũrehaga kũnyarirĩka. Mũndũ akoragwo ahana ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. O ũmwe witũ ahana ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Arĩa marĩ a ũthamaki wa Roho nĩ mahana ũthamaki-inĩ ũcio wa Roho, tondũ kwĩ mawĩra marutĩtwo thĩinĩ wao matangĩkararĩka, tondũ mawĩra ma Roho gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmakararia. Me ũira mũrũmu mũno, nĩ monekaga wĩra wa Roho ndũngĩũkararia. Na waũkararia you be proved wrong, tondũ wĩra wa Roho nĩ mũrũmu, nĩ wa bata. Ũthamaki wa Roho, Roho Mũtheru to kĩndũ, nĩ ũthamaki mũnene na wa hinya. Watonya ngoro-inĩ ya mũndũ, waheo handũ ngoro-inĩ ya mũndũ, ũrehaga ũgarũrũku mũnene mũno. Rekei twĩrirĩriei, rekei tũnyotere gũkorwo tũrĩ rungu rwa ũthamaki wa Roho. Rekei twĩrekererie ũthamaki-inĩ wa Roho wa Ngai, na nĩ tũkuona maũndũ manene na ma magegania mũtũrĩre-inĩ witũ na maũndũ ma mĩtũrĩre. Rĩu twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, ona twakinya igũrũ. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũhoro wa ũthamaki wa Roho ũrĩa ũtonyaga ngoro-inĩ ya mũndũ, mbere ũkagarũra mwĩciria maitũ marĩa marũaga na wendi waku, ũgatweheria ngoro ĩrĩa ĩtakũiguaga, ũgatũheaga ngoro ĩrĩa ĩnyotagĩra kĩrĩra gĩaku. Ũthamaki waku Mwathani watonya ngoro nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ na maũndũ marĩa mararagĩrĩrio nĩ mwĩrĩ, ũgatũhe ũthamaki wa Roho na maũndũ marĩa manyitanaga na wendi waku. Baba witũ, tũhe kũnyotera gũikara ũthamaki-inĩ wa Roho, gwathwo ngoro citũ igĩtongorio na igĩathwo nĩ Roho waku Mũtheru, nĩgetha tũhote kũiganĩra wendi-inĩ waku mũthamaki ũrĩ tha. Twĩteithie Ona gũtoria tondũ nĩ tũiyũrĩrĩirio na Roho waku Mũtheru na tũkaheo hinya wa kuuga aca kwĩ maũndũ marĩa moru. Baba witũ, twĩrathimĩre no twarahũre rĩngĩ, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.